maundu matare na yuma kaundu kala asire ndagika like 20 minutes eyo gathira no ningo gichokire ningo gihitukira hau ri no amenya ru ningi henda kwina undu rira kwina undu hora atuika ati ni urahanika no tiga guka kuga ni kubaya sana neguo utikiro ndo gukiuga ukiuga riwe we mwana muge riu no ndirathi I'm taking notes ni wega uguo ugithoma tu maundu mdogo I know several people in Rongai tondu Nairobi no ri ni kuri maundu meragwo nigetha hote gu survive wega ri especially as a man witu maundu aguo gukorwo uwi wanyita na wina tuo wa mbere ni gutwarithia ngari ya manyu tondu gutire ngari ya borithi ikoragwo naki yaki automatic ukorwo no wetigarite withare nayo ukorwo no ndigaru safi basi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine ingetwo Man Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka ngaro engema kai kai kamera hii ya kodo tana hiru kwa kamera ora no neno duke goni okaiga ndikagira ndukimwira ndukimwira wata kumuranga ngoro ndukimura murari nake ira etagwo ucio etagwo Shalin we rora maitho mani mutaga Shale ni Shale wa Kata umuragia atiriri maitho mani marajigwa metagwo gorori nimo metagwo gorori maitho macio auga eiteke agikoro hano na mbere ina thutha ya muthuri hano uyu no ndiraikia uyu ndio amuhikiria ni ndo irio cianda ndengu aria ndakona samasi ukamara tu yakiza nesa Ego ibaro bathukire muno thiko ici by the way ona kuoneka tuta we Yohana machoka kwendana na oneka ni kwa mfikia ni mtu responsible atilikuwa kwa mfikia ni anaweza ni mtu anaweza kuoa ati akue bwana yako wapi bure kabisa ya modo na niko ndeciretie ndanyita mundu mwega akororete uguo face value yakiona no utuike murume muthuri na agikoikakira we arorete kana several times kana akorora tu ati kana uguo nete kana uguo wachoka igwa kau negeko akane ndo ya mundu kana kameli tatu ucio nauga nginya akwira na niwe mwena kana kunditi murati na kwira na wenda kahikania mundu to anga mundu anga ndui ure ungikimenyera uguo ri na niwe kwanja na warume makao marega muno ni mathuro pass gathi nake akona mwana makaki makuni ke kono aroni me ya makinyira hau ate ya mathuro pass oyo gaiwa tiri ai ore no menake ai mani muigira ngirora matura na Joel Muchembe no ria ni na ngona gari familia nguriga gutwo ndamuonete ku makere mbere ona muigai wa Njoroge na mbere mari na kamanda wake wali kana ida Ben Githa yari na skando ndio makoragwo na Ben Githa na kene agithiururukanga na niwona jambere ngiuga irona tari o muico ndori kwa jama isechania namba na Sir James amenya nona kwa jaide na ngaro ya junior iguru ida ngaro ya junior magitora na sister yake aiya kwa makoragwo guo ni na ndamona ngumona atangona ta ndimui no ngurigo ndamuonete ku Sio moyo sio. Unaona jambere itu ndiratateka. Ona thie kumegeithia ingeithirie ugu nete kundura. Nenda kandu ma event na inia gospel. Na idio cianda ndengu. Na sabasi. Kaika. Mahutire irona andu makoma ya huti tandu ara meku thiku ici. Ti ndamenya ngara guo yao yumaga ku. Nurakio ora maracoka gukinya
ule ne tumeke atia kana ne meko atia ru wira wao ni ucio wa gutangatanga haha na haria tiguo amatura mainithe guru buru rwa kanyaga setani tobo kinyagiririe yes amake ne akiragiririe megwe kwatia tondu riu ri angiona ndu no urigwo thina ukoragwo wiki kaya twikire lifestyle kana nako you even don't understand ndumenyaga where the problem is. You cannot. Oni mundu utekwenda kuruta wira. Arenda guikara maica mahuthu mega magoro. Na ndirenda kunoga. Ndekwenda kunoga. Na no amenya riu wena wa muthoma moikarania nake ciumia 2-3 ri. Ukamuikiria moko. No ambagia kwa umurora oguo kamurora oguo karigwo niki ureka hau. Yes. Ritho tu. Karite oguo. Kamurora. Karigwo ai na kusema ukweli. Tunafanya nini na wewe? Nafanya ndio ngemwira. Kabia kuhura agathimo kamwe tareke gwite kwaje kwambia kuigwa gona thimo ro yagirwo ya kamuti wandika SMS igacokagio thutha wa mathaa nilikuwa busy tareke gwite kuigwa gu no wetwo kinya ndari darling ngoja kidogo tu let me call you back ukona riu ninge no urandurire ringi ukaigwa sorry I was in the middle of a meeting kwa mkutano niambie sasa ati nikwambie sasa unasema nikwambie sasa sikuwa nakupigia tu kukujulia hali sasa utasema nikwambie nini I'm okay how about you mimi niko poa lakini nashangaa kutoka asubuhi hujanipigia kwa nini guy atiriri wewe ni umenya akiri uri agakuria kiumaga I wish siku moja ningekuleta kwa huyo ofisi uone confusion ile koragwo guku in fact tareke gwite wacha nikuite Dolibo kara kwira riu agadoi arekirie nake ndongambiriria kuona tu no mikorere koragwo gukuneiro ari hagwetereire kirio ungimunengera mikorere uguneiro aya time ya kuhura thimu ndari Nani kiara kwira ati nduri uramuhura na ugaga ndari ya time no na njira garume haga mere no let me tell you if she belongs to the streets yes like ikare na ko we ti we Jesu ate honokia mundu tocio uramuhonokia ki like uramuhonokia yes time you know I go to get a kwikirira bado sina ndungehota kwikirira airtime ni akura nginya mukirira bado sinigetha aigire WhatsApp no you are not supposed to be dating na thie kore ma Facebook na ma tweet na ma doi ma X waguo kuria gukorwo kiuriria umathe othomagirwo tikutonyana na ndu gukura gwiki atia riu no it's not supposed to be like that yes hapana we ningire you as a man riwe we mundurume riwe niki ureka uteithie mundu ucio aiko airtime ndari bado si ndari niki areka Nairobi ona mungioka umwira mucemani handu ndari nginya fair acha niki areka Nairobi niki areka Nairobi ucie guko children's home na reka tareire ajo panaki tareire msaada ko areka Nairobi time yes na thina ni ati ona ungemwikirira ndakuhuragira tiwe akuhurira ndahuragira we no kamura sinilikuwekea airtime ya 200 jana yes na bado unanipigia call back iko nyamu unakwani unanipigia call back na nikukuwekea unajua na class yes na kirathi atia no we na hoye ngai akoragwo mamixanĩtio oguo akamatukania oguo wĩcagũrĩre ũcagũre rĩu nĩ patapotea kĩrĩa oya ũkũgĩtarahota kwĩgũrĩra airtime you know mundu ukwira ati angajikirira nyamu icio guko red flag wagũthiĩ ta ngari njeru tondu ũcio outright yo ni gold digger yo ni gold digger wagũthiĩ ta ngari njeru airtime bado tigiti wa guka haria uri na mamu wanyu egicagi ndari akuhuria gukwira mwikire airtime ni akuhuragira no uraigua ti akaikara agithuraia agakia Spotify akaikara gana agikuyu akaikara na ndari na airtime na town ni acoke kuhoka kubiria karuti edit kala huko astahili kwa hapa
Nairobi ndiramuikarira wega na gutikire nyumba ya ciringi 200 cia airtime. Reke kwire mundu uraya nyamu icio iyo ni candidate ya kuhikania irio cianda. Yes. Iyo ni candidate ni kuhika na irio cianda. Na ona mundu ungi waruga kindu kiega gukira kira muikitie akauma. Da atirira atangitindanira nawe. Ndari na ruu. No. Oh, no, if at all I'm spending my shillings on you. Yes. It means I am investing on you. Yes. Then where are you investing? How are you investing on me? Yes. How? Alikona mudu amarora. It's a game of presence. Umarona gogo kamarora gogo gaikia ritho ukarigwa ati sasa huyu ni nini nafanya na yeye huyu. Agari wone ke urambia kuingira marima ati akohuragira thimu arakohuragira woete nduroya SMS urandika ucoketie nduracokia ma WhatsApp na Rambo Britic no amwikiria nyamu iria cietagwo Gretic aikare na kou she belongs there kae na uko aistairi kwa hivyo ati boy Saudi ningia kiu ure oguthumbuka kendeti uthumbuke hikandetie na stiru ona uguka ha gukua ri no uragieka ha ogu are wangu ati ndo ndo kuona what for then buturire okire wa wira uriku tengeneza pesa acha na mambo kama mtu hezi jinunulia airtime na igurire bundles ucio ni acoke thukuru ati akwiraga ati ndanacoke message diuma na airtime nikiure wewe nawe mundu no moneke ureka na mundu ucio brain ciaku ikirutaga wira wega what are you doing with such a person to murihire nyumba muhiketi kumradeti murihire nyumba tari ngombe arenda kuingiria njoku au kama genda sawa miroke gijari wekire arabatara no gwithamba ethamba ni uguo ni university hariwe ati uraburia ukamuria kwani uko wapi niko kwa nyumba nafanya nini nimerest tu unajua leo by this sijakuwa nikifeel poa ni nini mbaya ni kama nasikia ni kama kifua sijui aje hebu imagine hata darling sijakula tu chakula kwa nini ule do odio kamurugire sikuwa na units odio kamurugire sijakula kubafu jeke ata juke duke no cio thina kwa guo mesaidia kunyuma nacio kurite ndawa no thina cio kwa guo kuhe mamu wao ehurire nyina mwere riu nie ndireka atia ndiraria no ti mwana wa waithira nie ona no kumuhuragira kujua hali yako namna gani ambe ya kwira ndarite tondu ndenda kumutua mburia igongona in the future unake arakwira ndarite wiki atia umutumira units nigetha atia nigetha athia agure irio anange makuragira ati gukwira tokeni ne yarira na nimo kaigua kaigua akigambaga kaugite mbu kaugambu mundu no aigua guo horia thimo ndo ti wohuthirite tokeni iyo ndio huthirite ti acio we umetumia andu ni matige kuhuthira aria angi uria gutagiria na andu mena ometikire mundu gukokira na kwaga ukoroku ukokira tu we Ngai aguteithia tu ugie na kauge fulani nigetha umenye horo wa kundirwira andu ariku na andu aya tondu ona andu aria ingi ega by the way ega na mungu ataguteithania nginya kimeciria ni gwitigirwo metigagirwo matikoragwo na andu aca aromihia makiugaga ngaciathiria ati arumane metwitigagira tondu anga we career woman ati mwana auga we expensive one na ithu tutire expensive ithu twendagwo mundu wa gutwenda na we urenda kandengu kandengu kone korenda nawe umenye gutire guteithania atire kero kagigira metha iguru acha takwiria ngate anga do how you can on a way and reach we mwenyewe ndake kwira atakire na ugi ucio karia women megukuja mahorerete ugo makiuria makaruta nduku na uri gwa kiroka igwa gakwira kameme pauka
ne ping pong yes kuma kwa gatoto Paulo na mokana wa ngari tago wa ngari kareta Ekwe danu ina ukaigua gate ari kire no na ukakuina guku Saturday tago ate ora baina na gatoje ni saimbo wa makagari makagari ucio ndandirie na ngekera mo niko ina mugithi muthenya uyu ungi andu acio aiguaga ndakwira akiria adengu very poor very poor and there are nothing else matiri merchandise igi asa koika ngaragu fata wake no gwithamba tu kira ukimwira reke tu ni tugathie na nyukie umwire tutenda na nyuki ndari asa wabere ndari asa no nawe nguo umugurire cia gugathi akora ndari nguo yake ya gugathi nayo umuthondeke njuire anyita siwezi enda na hii nywele ikiwa hivi umuthondeke ndwara ona kucha zangu zimetokana yes na on top of that ningi umwikire nginya karatu anyita ile kiatu iko nayo sasa yenye inaberekana na ile nguo nataka gathabari kana nyukie tu na uguthiaga tu nigetha ndugacunge nigetha ona mundu buga wena kari ndugacunge para otawe diwe wika wikore mutaro kari bata ana wale kautu dale kendo akuya gwetia bagi wawira uriku akwanda gwaida maruma nduguthiaga kana mari ndugacuguthiaga kana gacunge wata gwikora mutaro muthuri tena mundu aikara kwaragiria utangijira nie tuthina na nie ndiragia kindu na nie natwagia ndikugwitiria mbuthu na twaginya karati na ngure twambe tuingire hau turie kanyama undu uria urathie na kumarikiririo ndurakumatara we ruta iyo tureire guku Wanike na demo thuri wake na mburi yangu ndi muira na mburi yako we muira na kigocio imeri ona muthamaki joke ciana ciakwa kana no mahe oraro ati tondu kuria ndiragera ni guthungu ndakwiria we wikaraga danger zone kuria periphery in fact ona ungicuthia wega tondu njukite gwaku ri ukiriganitie na kahua Urithi na chamba cia kahua rabatara gukana gugu kundu riri kugikona na ririro kundu kwina njira nyingi cia riuriro exactly tondu nie njira ciakwa ni igire icio igire ingihinga nere ko nere ko ino ngere riu ya Ruiru town akamitu kana njuke ngegere haria kimbo kuria rungu haria daraca-ini ni ukwenda wirute yari daraca-ini ni ukwenda wirute yakwa maiko koka kumira kirigiti ukaimira githunguri Eza kwa kaimera ke githunguri gacokera ikino wai twarike ndonire kore yaku ni ainama muno na ndi ndiramenya to ndakwiririo hikanie ringi ukiraga ri athuri na iyo maiga na uge muthuri ningietha ta mundu Kasarani riu no gathimu ngirahurire wire nyina ngari mwaki uria makitio na ndiri ndawona no iguona ni macina ngaku koguo ndiekinya reke menye kuria gwika atia ngurara no njethe handu kamukawa-ini ngioe kanyumba na tondu wi gacuri kogiri tukagwe bibi number 2 tukaigua no atonya ngumba kamucie kangi geku kamucie ke ngumba no reke njuge tondu maundu maria marambite gukorwo magicambazo thiini wa mtandao ri ni kuragite na gathogothogo kindu thaa 2:30
kanini muno niguo no kumagia hau karanituralizo ni thigari kuma kindu thaa 4 na nuthu hau uguo ri gutiri undu no mwe urari muru urahingicanaga ati mwena ucio ni tureritwo hatukerwo nginya mwena wa Ojei ni guthuku muno kwanja vitari tugo wa Ngoigua ndegwira njatire ona ndatiga inya cia hurwo icio ucoka gukatwika haria kihunguru haria super highway naho hena thina ni mahingite ukerwo kamakizeri ire ya green spot no maundu macio mothe marari ma maheni nginya kwirwo ati nginya ni mahura Family Bank ni maingira thibitari ya Ruiru gutiri kindu ta kiu kirahaniki ucio no mundu tu urenda kurara nja yes ni mundu unogetio ni kihiko gia gwake arenda gore gwetha kuingira kwa muhiki wake na anakamekizwa ni andika ni screenshot na sabazo tondu ndari akoma kuo weekdays arenda kuona angirara kuo weekdays kungiko kuhana atia na ngugiciria ni agitumite andu ingi muno magera kindu gitagwo wasiwasi na no tumuine rwimbo rwitagwo waganu ti mwega wacera naguo watumire ciana cia eri ciage gucoka ciathie mbara-ini na ithe wao akigwa na giti na gikatia na agikua akaya kijua hivyo tondu kwambiriria kiundu kia muthemba tocio ti kiundu kiega na riu no akimenya especially athuri arika ritu tutikiaga tu BP tumirimo we tungigwa gokerio tu no ndu wa kuigwa ne tanda ikara hau uguo rona ngoro yakwa ne raina mita muno ne ngoro ne ina manora ndi ndirakira ndaiga atiriri we wokire Nairobi ugikiga ongere mogiri ndi ungira moko iguru ndagia na visa ngakomena kundu tarungai kana ngongu ngakona mundu na mwena tocio ne kwivanga ni kujua bakiuga ati Nairobi ndo renda ki bea hiyo ya hitia nganago ya hitia mukwe karia nganago wageikara atia kule ndo na the maandamano is a blessing to them. They're even getting worried that ni maraigwa mahana ta maguthira gakeno karari ho kahana ta kangihurwo marufuku na ni marakena ona muno president agerie murakaru makauga riu uguo no ufuero ringi andu angi ningi maumire jenzi no murona ni ararakara atigitie ringi ri maumane kai kaundu riu ndirabatara kurara kuu ringi Kwa andu makoragwo na mibango ya kanuna mathie marara gatagati ga kiumia mathie mona ihinda gatagati ga kiumia they can take advantage of the situation riu reke tukiuge mahahura iguta macio ti mega aca na kwahora andu githemba kiu gukaga na kindu gitagwo false information ni tondu ni ithukagia maundu maingi muno mibango ya andu ta ithuĩ turainukaga wathie wina guoya wina wasiwasi mundu kumaga handu agithie handu amukira message teyo ni ati ni arugamia kwe andu agitari mathia mawira ma shift ringi ta marigitari wakoraga mundu ucio ndanathie mundu ngi nake akoragwo expected kiganda-ini kiao ni aripotaga mathaa macio ma thaa 4 thaa 5 cio tuku niguo aripotaga mundu ucio gatuika ndaneka atia ndanathie ugakorwo thukitie maundu maingi muno tu ni undu wa kindu gitagwo false alarm it's quite unfortunate ati ni tugikinyite hau na ti wega na ni wega na horiri kurimira ugicia information rimira wona mundu andika kaundu kana hura mbica ekira tie gucia ukiugaga nawe ati ni kubaya sana huku ni kibikibi rimira na we ndumenyete no wakora tu mundu andika kiugo Ruiru we nawe ugoka hau thikia andu ukandika ni kubaya sana nasikia marisasi huku atena ni uraigua nginya we ni kwa ndu mabatara guthoma undu bakaigwa na ore mawuigua tari wona mothe gukire Githurai hoka magia na aria maigite miariro hakuhi na bara kanjo ya Kiambu oka ya mera ni muguthengathega kuma bara-ini marakara macokaniria miario mundu agoka kandika Githurai na agekira kaimoji ka maithori riu kumagia huku ni kubaya sana wamefunga barabara zote kama unakuja Nairobi kutoka Ruiru usipitie Githurai maundu matare na yuma kaundu kala asire ndaikara 20 minutes gathira no ningo gicokire ningo kihitukira hau no amenya ru ningi henda kwina undu riria kwina undu ho uratuika ati ni urahanika no tiga guka kuga ni kubaya sana niguo utikiro ni tugukiuga riu we
we mwana muge riu no ndirathi I'm taking notes ni wega uguo yes ugithoma tu maundu mdogo I know several people in Rongai tondu Nairobi no ri ni kuri maundu meragwo nigetha hote gu survive wega ri especially as a man yes witu maundu aguo gukorwo uwi wanyita na wina tuo wa mbere ni gutwarithia ngari ya manyu tondu gutire ngari ya borithi ikoragwo naki yaki ya automatic ya ukorwo no wetigarite withare nayo ya ukorwo no ndigaru ya gwikatia ya gwithara nayo ya gwithara nigetha weherereki nguri ucio ni undu waki wa mbere wa keri ni gwakia mwaki na ngũ ucio no nginya ugakorwo wikite atia ni uwi gwakia mwaki na ngũ no uwi gwakia mwaki na ki na ngũ tondu no wikore gicagi any time day time rado matwa gwakia mwaki na ngũ muthoni rio eo ni mukairo arokie Nairobi wira mukairo na gwicira mutungi wa family ya mutungi wa mbere wa ngasi ni uragurire meko ni mundu we gukua mutungi wa mai uguo kiongo akaigina gacuka agathi arugamite uguo mutungi wi mutwe utari muoherere rira ithi ndukua ucio ni oi no kuniju goko no mundu kamemera goko kwi mundu utoi gwakia mwaki wa ngũ wa ngũ no anga Dani Wainaina no anga Dani ndirona mundu ungi agwacerirwo ku kwao niko ona gikama muthithi ucio ni oi gikama no akorwo atoi gwakia mwaki wa ngũ tondu brother ciake iria ngũrũ nĩ thũku mundu icio ikĩrĩ mundu ciĩna indo nake gikama ciarĩtwo mahikanĩtie o ugakorereire ngasi gikama na thitima gikama no akorwo atoi tondu aukumite family royo nginya ukorwo uwi gwakia ki mwaki wa ngũ that is the second thing undu wa gatatu na niguo wa bata muno makiria gatagati ka macio meri ma mbere ni gukurana ati mundu ndaikaraga na mwena umwe taki taruhiu thank you aya asante sana Kimani rwimbo rwitagwo mukira igongona na riria ngoro yakwa asante sana hihi ndakinya gwaku ni ukandarira thogora maria mothe ndumite wike asha asante sana thank you very much na Grapevine no it's not Grapevine this is the real stories Moses MK has tendered his resignation to the house on the hill to pursue personal ndwe muzano wako uria gwitu Gatundu South haria Kamunyu riu ni akionete ni wega atirani uhoro cio gutinda agitwo gutara mutongoria wa bururi kana kwaga gwitwo no wage gwitwo wone hati undu ureka we koguo watuika dormant tondu gitagwo ukiande koguo gucoka wiro uti nduga yako gikawe no ukaindo ugatinda gugacoka ukaindo kana gutie kiurio ukorio ni ukutiga tondu cio ti wira ni gutuikaga dormant ucio ti wira ni kuruta oko ni horo ucio wa mutari ugakorwo ati ni urathi uge muikaria thi wakimwira haha munene ni here and there tungigera kone no tukumirira hana na haha tungituikaniria hana tugutonya irima ri hana ikiundu kia muthemba ucio no kungigituika ati nduragitwo nduri undu urerwo na matirauga na hakwa ri hakwa njagwo kwira especially andu me mwena uyu ringi wa mung'ethaniro mwekari mumenyete MK ni live wire ndenda kuhutio mundu na mai moko acha
acha kana utari na kindu conductor no nginya ukorwo na kindu kana hakorwo na mundu ungikugutha ndigetha mwaki ndugegethia ndugakire mundu wina mute mumu ati ukihutia by mistake uhutie MK by mistake ni harabatara mundu wina kindu kiumu ta rubao kana mute mumu ungikugutha tondu mwaki wake ni ukoragwo ni uthageaga na muno you know ndete mweraga atiriri rimwe aikara ngiririkana he miaka to turaraga KBC yeah yes so know him for quite a while ho ne no nyende kwira andu aria especially memukiro uyu maigare bamenyete niki ni live wire na kaingi aikaraga maica ma metagwo 49 rules of power yes ni moikaraga koguo ahota kuona teho na ndari ho na tataragia no niereka atia ni araria yakirete no ni kwaria araria tatarona na niereka atia ni arona tataraigua na niereka atia ni araigua koguo no wega tondu tutiramenya kuria ninge gwicoka akirore tondu mundu efirire is now free riu no umirire o handu hothe na ndari undu atangiuga no ke ndwe ta irumi ciake ni hatari kwa usalama yes no ecirie no ehenereria ria mbere nie aro irumi ciatigarite ingiona guikia kana njiguagwo ni ndera irumi ndigaru njiguagwo ogwara yes tondu Kenyan, I tend to think the Kenyan political space ni kindu kegwo guikarirwo thi gituike studied yes uria guthomagwo ri okorwo ni kundu mabũrũri ta Russia mabũrũri ta America moke mathome the Kenyan political space yes tondu ni space ya gukororwo wega muno muno makiria riu tukikimwire karibu yes bwana Mutha na guku kundu riu utakiri na ngari ya serikali na ndereva wa serikali yako ni ndereva ni akerihira riu tiga ukorwo ati na guku ni kwega guko gwikwega no kuhota kwaria na ukena thiri ciothe cia kuria ukena ciothe mundu agitiga wira tondu tanatiga wira ratwirire gutiri mujenzi uroragirwo tiga mwikora uko tuhe horo riu na cokia twire kaundu gakarati ndagicokeraga gutiri githurano gia 2027 ni arabatara tuhe horo cio ni ati arauga aikaria thuri thi especially yake makema matongoretio ni akigoci wa Waibiri na General Kabira amataririe mathabu macio ni mari kwekite ni mari kumaya wikite kana ni ndetwo ri kuramenyire kana ni undu wiritwo no wabici nene irakwirite ukaugi oguo ogo tuhe horo tondu wariri ndi twagwitaga njamba ya ruriri riu gukoka ri ndiye kana ukionerwo handu tondu ri gutikona njamba ukona mau ritwa riu ndiriagire hinya uko ni mau ciekuo na itungati ndiye kana ukionerwo handu yokera guku riu Moses kuri muno nake ni mwega wake ndakiraga koguo ni no kana no turiigwe ni heana uhoro no MK behaves like the proverbial cat which has 9 lives proverbial cat ona riu ukorwo ari ochonjo sete rwarikana 2022 ni ahuranagira giti kia gavana kia Kiambu wa Kiambu na umire gite campaign ona muthenya ona Kiambu ala mwiro gwa kinuma alo gwa ndi horo hamba even today evi ko gwa kara no ikidokire Kiambu dokire Kiambu anenge akigire na mujumbe omwe ku ndari kiama ni ari kiama ndaririkana kiama ndaririkana ura gitagwo ni chama cha kazi tala riu ke popularize kiama na kiririkane andu agatundu ni ithu twithutha wake tondu ningi ona twika maundu maria mange mothe tutingite mwana naki amathambirio
Ogo ona ithe twaria tumete Nyeri muhura tumete Nyeri ati mundu ucio tutimenyaga murugamo ndari murugamo murugamo wake ndumenyekaga wega umuthi uramuigua guku rucio ningi ukamuigua na guko ningi akaina rwimbo rungi watuka ithuĩ nĩ tũcokanagira onokorwo tũgũcokane harĩa the new lane ĩtagwo the lane kana the new lane new lane kana tũtũngane kũrĩa kwa mbarĩ ya Ndorongo tũthaga kũndũ tũngĩka atĩrĩrĩ mũgacemania tũkahehanĩrĩra tũgakĩaria merĩ matatũ ũyũ mwana nĩ witũ kana tũgagĩthiĩ kũu tũtingĩmenwo ningĩ twĩmene ona ĩndĩ tũthiaga gũkũ Kaimbũria kũrara ũkarĩria maũndũ ma Gatũndũ tũkaria maũndũ ma Gatũndũ karibu sana MK rĩu kũndũ ũtarĩ na wasiwasi kũndũ ũrĩa ũtaga gũcemania na ndũgathikĩrĩrie ndĩrona magĩkũruma social media makiugaga tu atĩ no Ngarũiya tu ahotire kwambatĩria wĩ andũ aingĩ mũno wĩkĩte maũndũ mega no Ngarũiya tu nagicoka ithuĩ tũtiũĩ acio angĩ tũtiũĩ ithuĩ Ngarũiya nowe tuonire ndĩ inyuĩ muonire ũguo na tũkĩona nĩ arahota nĩ amũmenta wega Ngarũiya rĩu nĩ arenda kũhũranĩra gĩturwa Ngarũiya nake kotararirikana otoĩ Ngarũiya we ndatigire nĩ gũthoma we ndũĩ Ngarũiya we wega karĩ ndũ wamuona kana wamuonete ũtukũ ndatigire nĩ gũthoma arathoma nĩigaga mirioni ya mbere anyitĩte ya MK nĩ rĩu tũgĩkiuge atĩ tiga tũgĩkiuge it is na ndaiga Rũirũ anga ti kwega Rũirũ riboti ĩrĩa irauma na kũu mwena wa Rũirũ rĩ ti riboti njega. No, the question is what is happening tondũ rĩu rĩ ũgĩkĩnjĩra atĩ mĩrũrũngano nĩ ĩrathirire what is happening tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩ gũkorwo kĩho mĩrũrũngano nĩ ĩrathirire no nĩ ũraigua atĩ kwĩna andũ me kũu mataramenyeka na kiria mareka ati marageria mari muno mara concentrate o mirango-ini ya ma supermarket na hondo ituru ni mekwenda riri mokire nigetha tumenye wega kiria kiraria kiria kingi andu mokire mambie kurania ciuria ici what is really happening yes tondu tutingikiroro uguo tugoka tukareherwo andu town ira tuikaraga na ithuĩ ni tuyaine no nginya turania atiriri wa mbere andu ya maraimako secondly mission yao ni iriku thirdly marakorwo matumitwo no na riu tutingimenya tutegucokanirira koguo andu ni marabatara macokanirire moranie what is really happening niki gikirathi na mbere tondu mirurungano ni ragithirire ri acio riu ndiraigua me Rũirũ ri nia na niki mareka maumite ku na niki mareka biacara-ini cia nduri niki mareka nia mararia rũthiomi rũrĩkũ we need to understand all these things tondu ũrakinjira ũraigua mĩcinga na kũu I don't know sawa